Inawezekana kuanzia mwezi wa 3 mwaka ujao tunaweza kuwa na uwezekano wa kutuma avocado nchini Korea. Ni uhoro mwega matu-ini ma arimi a makorobia bururi-ini thutha wa bururi wa Korea ya muhuro gwitira mata makorobia ma Kenya na to makorobia tu indi ni nginyagia magetha mangi. Kwa sasa hivi tunaweza tuma banana ambayo haijaiva, broccoli, simsim, makandamia na vile nanasi. Undu uyu ni wangora na gikeno kinene muno ndakiona o uria kiroto giakwa ni giakinyanira ni tondu nindirabangite kumabanda na njira nene muno. Arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni maiyukitie ndumiriri ino na mwihoko munene makiuga matuire macuthiririe thoko ya China urimi uri ukoragwo hofanirio ni mathina kiondorita. Tukagurira uguo tariu aya kumuriga mara ciringi 5 tuta cino ndiendagia 5 magatara magatiga. Andu arimi maturaga mabinyirio ni brokers yokaga ikagura kindu uri ikwenda ikathura igatigira mundu makorobia mamwe. Kenya ithuĩ ni ithuĩ tugukorwo tu beneficiary ara manene muno. Maya mothe riu makirie gukinya muthia makira arimi aria angi riu ni ihinda ria makorobia kumacokeria guoko thutha wa ihinda iraya. Are matugira ndabo koguo ni ndingiurio mundu wothe aranjigua ni turime makorobia. Ciana no ivote kuthoma ona andu matikara makiraragira tore andu inge manararira nundu wa thina wa mbia na ona matunda mugunda no ni magite mundu wa kugira. Bei ya avocado uko nje soko yake iko juu, bei ni mzuri, ndio tunahimiza wakulima waweze kupeleka hiyo quality ngambo na ile nambaki inatumika nchini. Arimi mathingiriirio mathingate mitaratara yothe ya gutwara magetha nja wa bururi na kwaga uguo magetha mao matingikira mihaka ya Kenya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.